aitu ni maroire moko na iguru maroiga ati tutikwenda muturagie ciuria maroiga atiriri ithuĩ nĩ tũheagwo mbeca cia mũingĩ no ũrĩa irahuthirwo tutikwenda muturagie. Ĩno nĩ ndeto ihana atia hĩndĩ ĩrĩa senator akorwo agĩtwo kana hĩndĩ ĩrĩa senator meta governor nĩ ta kuga atiriri ti governor orenda kana ti governor orenda kuhinyĩrĩrio no harĩ report ya mũndũ ũrĩa ũtaraga mathabu niwe wĩtagwo Auditor General. Auditor General wa mũrĩka mathabu hau neho rĩu nake senator arĩ tawe mũrũgamĩrĩri wa county thĩinĩ wa bunge nene metaga magavana. Magavana nĩ monekete nĩ mahũthĩrĩte mbia na njĩra njũru mũno. Magavana magoka nginya harĩ ũngĩ ũrakinyire wona kinya roro rĩa kuhana na rĩngĩ hihi ũrĩa hũthĩrĩte mbia ona ndanaingĩra thĩinĩ wa Senate no kũra arorire. Rĩu rĩ nĩ wega nyambe njuge ũũ andũ arĩa marakorwo magĩthũrima magavana maya nĩ maseneta ma ngathĩ ya igũrũ mũno mũndũ ũranyita mathabu na akamenya ũrĩa kũrathiĩ na tondũ namo magavana nĩ maramenya andũ aya nĩ maranyita magakorwo nĩ marauga rĩu tũtigũcoka gũthiĩ thĩinĩ wa Senate. Kwoguo wa mbere tũgĩcagũra gavana ambaga kũrora gavana ũngĩkũrĩria kĩũria gĩa county gavana wĩna gĩthomo na gavana ũremenya. Niĩ ndĩna kĩeha mũno hĩndĩ ndĩronire gavana ũmwe akĩũrio ũhoro wa mathabu arĩkia kũũrio senator na ndĩreciria arĩ senator wake akinya ihinda rĩake rĩa kũũria kĩũria arauga na gĩthweri nĩ tũhũtire rĩu mathaa nĩ makinya makumagara rekei abai mũtigane na ũhoro ũcio twambe tũkarĩe. Ndĩreuria Ngai andũ aitũ hau nĩho tũrĩ ta Mount Kenya itanagĩũka hau rĩ reke njĩre magavana ũngĩkorwo biũ nĩ ũramenya ndũrenda wĩra na nĩma ndũrenda wĩra tiga kũria wĩra wa ũgavana tondũ harĩa hakinya rĩu nĩ ũkuohwo. Na njũrie magavana mũroiga atĩ nĩ harĩ mĩkora maseneta maramwĩtia mbia kaĩ mũtoĩ kũrĩa gũthiagwo kaĩ mũtahũthagĩra watho kana mwaregire kũhũthĩra watho thĩinĩ wa kũrĩa kwanyu thĩinĩ wa makaunti manyu mũgeciria watho ndũhũthĩkaga. Thiĩ uge ng'ania na ng'ania ũmũthitange kũrĩa kwagĩrĩire uge ng'ania nĩwe ũranjĩtagia mbeca rĩu mũngĩrauga andũ anyite maseneta no tondũ tiguo mũrenda rĩ reke tũkinye hau. Ona ithuĩ ta Kenya tũtirĩ na itherũ rĩu tũtikwenda itherũ. Mbeca citũ twamũnengera no nginya mũgatarĩria mũrahũthĩrire atĩa. Good morning Thinacara na ndagĩka 16. Shesheni hakuhĩ nawe.